ithathatũ thutha wa thaa ĩmwe tũmatigire thaa ĩmwe nginya thaa igĩrĩ gũkũ nĩ kwa Riri TV tabarĩra nao nĩ igũrũ rũgĩtũma njĩtagwo Inina Shikshik wendo kanania Jack Ma iria gweta ndore hihi megũtũmĩria ndũmĩrĩri no ngorwo hihi ngĩhũrana na haro ĩtangĩhotekano mũndũ gwĩtwo Sky T Karish ndĩrakuona ũkĩgĩthania good morning Inina Jack Ma na nyawĩra na Muigai thank you very much mũndũ gwĩtwo Mũrĩgĩ wa Kimiti ona ndĩrakuona njĩra pamoja sana mũndũ gwĩtwo Makũyũ Mũrang'a kana ĩkũ Mũrang'a Mũrũgĩtwo Mũrĩgĩ wa Kimiti aratwĩrorere kũrũgĩtwo Mũrang'a mũrũgĩtwo Joyce Mũrĩithi aranjĩra watching from Ranet mũrũgĩtwo Christmas aranjĩra tuned ngamwona o rĩngĩ mũrũgĩtwo Bishop Anthony Mũrĩithi tũtwarĩkia haro nawe no tũkorwo aranjĩra watching na mũndũ gwĩtwo Mũrĩgĩ ndakuona rĩngĩ mũrũgĩtwo Ann Boston Singer ona ndakuona acio nĩ aramekugereire kũrũgĩtwo Facebook page nĩ itũ Riri TV na nĩ ngatho nĩ ndacokereria nĩ itarĩ rĩa kerĩ o rĩngĩ gĩthainĩ kĩa kerĩ kana icibĩinĩ rĩa kerĩ nĩguo tũkorwo tũgĩteretanga ndirĩ gwaika ngũkũ kwa ũmotho twĩna mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Machengo karibu sana. Thank you mũno Shikshik. Akana nĩ tũikarĩte tũgĩkuonana tuonanagira na kũrĩa ũguo kwa Waipa na ti Waipa kĩama ĩrĩ cia ngari na tũkĩrĩ okuo wega ndũrĩ mwatũkĩria kĩ ndũrĩ nĩ kwega na no njoyi ihinda rĩrĩ ngeithi andũ a ndũrĩ rũcinĩ nĩnjũĩ andũ a ndũrĩ mokĩraga tene magathiĩ kũruta wĩra Ngai amũrathime mũkiumagara na mũgĩcoka na mũndũ megũkumia na andũ memenyerere mũrimũ wa COVID na ũrĩ okuo na ndakena Shikshik wa gũkorwo hamwe nawe. Thank you very much. Marĩ nĩ mũraruta wĩra mwega Ngai amũrathime. Asante sana. Wajirire ndũrĩ nĩ otana. Ndũrĩ makuaga otana. Tiko koko. Acha tiko koko. Ora hodi hoteli. Tondũ tuothe nĩ utana mamenirwo nĩ utana. Na mũtikaga gũkorwo mũrĩ atana andũ a ndũrĩ. Acha. Dan karibu sana. Amari twajitagwo Daniel Kimani Gitau na ndongoragia mbeũ njĩthĩ kaunti ya Nakuru na njokie ngatho nĩ gũka gũkũ Riri TV tondũ tũngĩaga gũka gũkũ andũ matingĩmenya kĩrĩa kĩrahappen kũrĩa ground. So ngeithia yuthi othe ya kaunti ng'ima arĩa marĩ ndĩmere matũbuate tũrung'e meri. Asante. Thank you very much. Ndeta Dani mũthenya wa mũthĩ titwarĩrĩria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ mũno makĩria no nĩ wega tũkũmĩhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na mũno makĩria tũkũhutia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo budget. Mũthenya wa ira maũndũ ndagwa nĩ matatũ marahanĩkire ũndũ wa mbere ndanjĩra kũndũ gwĩtwo Bahati kwĩna andũ atano marahũrũkire na ũndũ wa kũndũ gwĩtwo njohi ciaibaga kana njohi njĩkĩrĩre nĩ kana na angĩ ta atano kana atandatũ makomete thibitarĩ wa Bahati nĩ ũndũ wa kũnyua njohi. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari ya kaunti kana mbunge ya kaunti nĩ kũrahĩtũkirio kĩndũ gĩgwĩtwo budget tũtarĩire supplementary budget. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ gwĩtwo mũgathe Uhuru Muigai ndĩrakĩgeria kũrehe oka hamwe. Macio nĩmo matukio matatũ marĩa marahanĩkire mabata mũno mũthenya wa ira na nĩmo nginya ngarĩtĩrarĩria ũhoro wamo mũthenya wa ũmũthĩ no reke twarĩrie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo budget na mũno makĩria kĩndũ gĩgwĩtwo kaunti ya Nakuru nĩ tũrahĩtũkirie tũkorwo na maũndũ maigana ũna twambe tũrore ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo health. Nĩkĩo gwĩtire tondũ ndĩraiguire mũndũ gwĩtwo speaker na ajumbe maigana ũna kũndũ gwĩtwo wadi makiuga atĩ nĩ thondekete thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo sub county ciothe 11 thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru na arĩa angĩ no kũrĩra mararĩra. Kũrarĩrwo nĩkĩ? Reke njuge wa mbere o njuge thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ ĩgeretie mũno ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ generally tondũ ũngĩkĩrora nĩ ũkuona gwĩ kahinda thirikari ya kaunti ĩragũrire ambulance makĩria 11 na iratuĩka distributed all over the county. Rĩu nĩ ikinya inene mũno na ithuĩ andũ a ndũrĩ twarĩ beneficiary ambulance through represent mathĩna ma andũ a ndũrĩ na mathĩna ma Bahati. Ithuĩ sub county ya Bahati twagĩire na ambulance no ĩkĩrĩ station di kũrĩa Kĩwamu. Reke ngwĩre andũ a ndũrĩ nĩ mateithĩkĩte mũno nĩ ambulance ĩyo. Andũ arĩa ekuĩte na andũ arĩa eteithĩtie na andũ arĩa makoretwo makĩhandle emergency cases. Ndathire ngĩcemania ngĩingĩra kũrĩa medical kũrĩa Margaret Kenyatta kũrĩa wa ciari Mathai baby. Ngĩcemania na mũtumia ũmwe ũguo hinahi akĩndũgamia akĩnjĩra Ngai andathime na arathime thirikari tondũ arutirwo thibitarĩ ĩtagwo Kĩwamu atekũigua
agitwarwo PGH agĩkwo operation nĩ gũthiathiaga tondũ nake ecirĩtie no aherwo mwana mũciĩ na magetha mũmindi wa ibati gũka kũmũteithia anjia koguo angĩgakinyĩrĩrwo nĩ ekuoywo etwarwo thibitarĩ agĩthĩnĩkĩte ngwendaga gũtiria mkazo ũhoro wa ambulance ĩyo yokire Kĩwangũ na nĩ ĩgĩteithĩtie mwena wa Ndũndũri mũno. Wakerĩ njuge ithuĩ mwena wa Ndũndũri no tũcokie ngatho kũrĩ Ngai ona gwĩ thirikari tondũ thĩinĩ wa thibitarĩ iria ciakĩtwo through MCA's initiative ndigwĩciria thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru he mũndũ ũngĩhotete gwaka thibitarĩ yumanĩte na community based initiative tũrĩa twĩkĩte tondũ thibitarĩ nyingĩ nĩ irambĩrĩrio nũndũ wa hihi headquarter gũkorwo nĩ yarokĩti mbeca mbeca igakĩarokĩtĩrwo nyingĩ ta rĩu Bahati nĩ ĩraheirwo kĩndũ milioni 150 Bahati sub county no yo twakĩte Gĩthioro nĩ thibitarĩ ya gũtigwo from the ward allocation kiti tũgĩciria tũgĩthondeka gĩthingĩcorithia kinya plan site plan kinegotiate kinya mũgũnda ũcio wa Karushwa community gĩtĩkĩra tondũ originally ndwakĩrĩ wa thirikari koguo wĩra ũrĩa twarutire nĩ mũnene na niĩ nĩ ndĩrakena tondũ kinya assembly nĩ ĩrakĩ appreciate wĩra ũrĩa tũkĩrutĩte na thirikari ĩyo ĩkĩrĩ nene iza nĩ thirikari ya ngoroba na nĩ ũguo na gũtirĩ hihi MCA na no tũgũkĩora o mũndũ ena strength yake tarĩu niĩ no moke mabenchi maki gwakwa ũhoro wa thirikari na kwao no tũthiĩ tũbenchi hihi kaũndũ kangĩ o mũndũ he mwena ũrĩa agĩkĩte atĩa no generally no njuge wĩra wa thirikari thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ wĩra na nĩguo nĩyo yoete kĩndũ 32% ya budget koguo thirikari nĩ ĩrarĩa mbeca nyingĩ tondũ nĩ ũndũ wa ndawa ũhoro wa infrastructure equipment kwa employ ndagĩtarĩ nĩ mekũemploy nurses rĩu ũkona niĩ no njugire as a county ona okorwo tũtikĩrĩ tũrakinya hau no njokerie thirikari ngatho tondũ give due where it is give credit where it is due niĩ no njuge nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra mwega. Thank you very much. 0706776683 ni namba yetu ya ndũmĩrĩri nguhĩ no twandĩkĩre hau kana gũthũkeng'eria-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook live nĩ Lili TV nĩ ũkorwo gĩtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũgera hau tiga comment yaku kana ũshare nĩ tũgũkorwo hihi ngĩgũtambũra mahinda matarĩ kũraihu mũndũ gwĩtwo Dan kwĩna maiti nĩ ndĩrakuonire mbunge mũthenya wa ira na ũrona maiti amwe makĩrĩra matiraheo mbeca cia kĩndũ gĩgwĩtwo health kwa gũtiakĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo mathibitarĩ na maũndũ macio he kĩndũ gĩtagwo crocodile tears nĩ ũguo tarĩ kwĩrĩrithia marĩrĩrithia otoguo mweciria ũgari atwĩra arutire ward kit na wĩra ũcio ndanaruta ira ũguo nĩ ũhoro wa planire o waingĩra ũguo mena andũ ake akiuga atĩrĩrĩ nĩ tũgwĩkĩra milioni cigana ũna tũthiĩ tũkĩrĩkagia wĩra ũyũ na hatirĩ handũ MCA agĩrĩirwo kũrigana na executive fund koguo MCA ũcio nĩ ingiuga ũguo auga nĩ mateke ma mũico araikia tondũ ena ward kit yake ĩrĩa angĩbangĩte nayo athondeke onokorwo nĩ ka dispensary eterere executive yũke mũsapoti hau hangĩ koguo mũndũ wothe ũraigua agĩcomplain thaa ici twĩrwo nĩ mũhecimiwa tũngĩenda gũthiĩ benchmarking tũgũthiĩ gwake tuone na ũndũ wĩgiĩ thibitarĩ nĩ maũndũ maingĩ tondũ nĩ thiĩte wondi nyingĩ to thibitarĩ tũngĩthiĩ kũ benchmark kũndũ kũu kũrĩ ona maũndũ mangĩ ekĩte ona kĩrĩa kĩnini atigagwo nakĩo akate aingĩra koguo mũndũ manifesto yake kĩrĩa MCA aingĩ mekire amwe wao nĩ mariganĩirwo majukumu mao nĩ marĩkũ ground na nĩ kũrakĩire rĩu arana rĩu mĩaka nĩ thirire budget ĩno nĩ ya mũico na nĩ ũkũigua aingĩ nĩ ũkũigua rĩu makĩnegena kuma thaa ici tondũ rĩu tũgĩtua gũthiĩ ground mwananchi arĩũragia atĩrĩ kuna to kwĩna thibitarĩ we yakuĩa kuna to kwĩna maĩ we makumea kuna to nĩ tũrona bara nĩ irathondekwo rĩ we wĩkĩte atĩa ningĩ nĩ kũmataga na mũndũ gũcanũka gwake kũingĩra maobici nikio wonaga nĩ important ukĩcagũra mũndũ ũracagũra no ũracagũra yes mũndũ gwĩtwo mheshimiwa nĩ ndaiguire kĩndũ kĩngĩ kĩa mheshimiwa makiuga nĩ marahingĩrĩrio kũingĩra maobici mamwe
Mheshimiwa na no rogamire kumurugwetwo Wanjiko kule mashinani ri arahingiririo office niki bwana Wainaina kaundu gakoretwo gateguka wega na ni kaundu kangire bara nene muno thini wa mekire ya maundu ya thirikari ino ya county ni kwagire generally kwagire atiriri o department igakorwo na ofisi yayo ya Quran affairs cia department hiyo ena ofisi ya waziri, ofisi ya chief officer, rugwa ofisi wa chief officer tondu no ya accounting officer thirikari ngiuka ndengithi kwi waziri guthi kwi chief officer tondu no ya accounting wa mbeca iria ciarokete igå department hiyo thini wa department icio gu ni gukoragwo na nyamu ingi tagwo procurement office ri ni weroraga miradi ile yothe ingikwo ni department iriku riu kaundu gatathire wega na nie ni ngitinda ngiuga gituika atiri miradi yothe wira wothe urarutwo ni thirikari ya county wigie miradi ile yarokitagwo na mbeca iria iheanagwo ri mugathe Kinyanjui akire issue ya ku centralize ati mukienda mawira marutwo ri mararutirwo office ino koguo ri he office iho ikoragwo ya director of procurement ni office imwe riu gwatwikire andu a mai no nginya mathi office iyo andu a barabara no nginya mathi office iyo andu a githomo no nginya mathi office iyo department ciothe cia county igitwika no nginya mathi office iriko riu ri no uguo tiguo kwagiriirwo andu a education mathi office ya procurement ya education office ya barabara mathi office ya roads ya procurement nigetha mawira macio matige gutwika centralized riu office ino yatwikire ta githinjiro ndungiingira ku ndiona ni igongona ririku gukiruta nigetha wikire and that is the truth na undu ucio ni undu muru muno tondu ithuĩ ona rĩrĩa andũ makiugĩte ũhoro wa centralization twagĩcirĩtie gũkorwo friendly but it turned out to be a monster. It turned out to be a very serious issue ati mheshimiwa ni arathiĩ ndangĩingĩra ona nginya CEO chief officers acio ni marathiĩ makahingĩrĩrio nja rĩu wĩra wa county yagĩtuĩkire rarang'wo nĩ mũndũ ũmwe procurement rarang'wo nĩ mũndũ ũmwe na mawĩra macio nĩ mawĩra maingĩ mũno so that is a big error icho wari mutino munene muno ithuĩ tũrĩ ithuothe twaingĩrire thĩinĩ waguo na niĩ ingicoka ingĩkorwo ndĩrĩ ũmwe wa kũrũa na arrangement ya mũthemba ũcio tondũ tũngĩtuĩka atĩ tuge na ikuru ng'ima ndũrĩ mũgate ũngĩgũra no ũthire nduka ĩmwe ũgũre mũgate ũtahetwo rũtha ya mĩgate ĩyo yagĩrĩirwo ĩrutwo na nja kana mawĩra macio marutwo na nja andũ magaĩrwo ona Bibilia ndĩkĩraga Harũni ndakĩrire mutha wĩra waingĩha ũkĩgayanwo tondu ndungiuga office yo niyo trusted kuri andu angi aciare trusted mawira mangigaywo na makorwo me decentralized ndungiuga ati tondu ng'ania niwe office yo no ungiruta mawira macio mothe kai gutari andu angi maciaritwo kai gutari office ingi cingithondekwo nigetha mawira ma makirutwo at different levels nigetha magiko koguo ukiriro kiu kio na kiriro kiu MCA kana andu aria makiria echinua mararia tondu no mahote kwaria mwana siasa ona ungimuhura kofi no ariuga ni urahurire kofi no chief officer matingiaria tondu matietika tariu no ndigukenda ukigweta aria makiugite tondu makire rungu rwari mundu akihota gwithia kihuru akirwo ni urarutire thiri cia kirei no chief officer macio ndari undu angika na no ya accounting officer mundu uria atari arahitukia koguo mundu uria no faino na tio wagirwo gukorwo faino Dani nyongere haujugia atiri ungirora budget na mheshimiwa ni kwa ngiri nani kuma hindi ya nyamu ino yale hiwele to centralization yukete kurituhia maundu tondu tari wina nituraiguire last year marabso bile 39% only ya budget that means ugo mheshimiwa rauga koro nyamu rari o department na wira wayo ni ndungiraiguire 39%. Ruga ici nĩ tuongerera nĩ mongerere ngi budget ino 100%. Koguo wĩra ũrĩa ũkĩrutwo rĩu tũrenda mheshimiwa ingĩona nĩ 139%. Ũguo mheshimiwa arauga korwo nyamũ ĩno no
mundu mwetibo erio mundu ane wira wake na wira uneano gwiciria ona election ya governor mwenyewe na MCA mare gakorwo iguthu very simple ngorogia ndani kana hihi ni ukuona ta kwina kiru gitwo wathani wakaigite rothini wa thirikari yari na thirikari yari ni thirikari hihi ya cia kusobeta kiru gitwo decentralization leo reke gwire atiriri tuonaga ugo mheshimiwa arago na ine ndasa kutaka centralization ni ule andu momagira tondu wathia ugakorwo ni mheshimiwa ni heanire KCD handu nikendirio ugakora ndano involve riu tuonaga centralization ni ule iragwo atiriri rehe miradi yaku nere ule ndene riu andu ane mehithite hena wa mutate koigi oke handu ehithite tondu no nginya njubia atiriri hengania no ngiyanga no guthi taramu procurement ya kuga atiriri hengania nona thaicire nyumete njoro ni njoro wondire no thie kuguri gwe family tari chaima cithia ikahithoku only because MC uciore ni athire akirehe motion ya kuga CC wa road ndagirire kumani na hau agite momo no guti undu akihota faiyo yakinya ofisi yore ikandho nona haya ogo ni miradi yothe department yothe ogo ni health mundu umwe no urauga riu tangatha hewirangania chief officer ari koragwo stamp tu wa kusaini ukaribu na nikio na thina uria wothe urakorwo wi county ugereire centralization na nini ndera mheshimiwa ni tene ni atige kuga mangishoka o riu utana thimo no kamira budget implement manyitane nyamuerego immediately na andu macokereria office icio nene andu macokererio kone education marute wira wao trade wira wao na mawira menguthi na inya muno na ni gukora MCA nde kuhingiririo nyumba iyo ati tondi arerwo wetu agiro kuingira guku alifuataga miradi yake walikuwa tuona kile ma MP mekaga mathiaga mundu afuataga office ya relevant na gutire mundu weno mdoswa CEO na director ni aba mandikite leti mraya kuko mundu ucio no tuge immediately ona tungigwa rucio ndari gukora office ndari gukora agirwa kuko arugamite mathina mayo mothe ronda tukirira MCA mararira ni office yo na hende yoka kuigwa ndo nimekwo ku kindu gitagwo audit CEO no ganyito na CC wake tondu procurement akauga ndareheirwo wira ni CEO etiwo mheshimiwa koguo ri hande kuonania murenjanira nyima inyuothe he handu procurement yake hitha na ningĩ oka akauga atiriri wodi yakwa ndaugire ndute wira uyu ona nĩ ũrakora mawĩra nĩ mathiaga magacenjio kĩrĩa wandĩkire ũrutirwo tikĩo ũrekĩrwo branch good nikejoke he mheshimiwa ndona kitu gigwitwo health kana health services shikirirwo gicunjĩ kĩa 32 gĩa total budget nĩguo haya iria cokete namba igĩrĩ ndona hihi hetwo gĩcunjĩ gĩa 11.7 na ndona ni infrastructures ni waki na uthii wa nambere wa thini wa kitu gigwitwo county namba ithatũ ndona ĩkĩrĩirwo gĩcunjĩ gĩa 6.8 ni county assembly niki kiroragwo nigetha kuheanwo mbeca gĩcunjĩ kĩigana na he department ino agena makaheo giki niki kiroragwo kuroragwo matumizi tungiambĩrĩria tarĩu ũhoro wa health rĩ ũhoro wa health ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrĩa gĩcunjĩ kĩnene mũno tondũ nĩ ta consumption wathi waheo ndawa nyingĩ iria iheanagwo in our dispensary iria itirĩhagio koguo thirikari nĩ gũikia mbeca andũ magoka makĩoyaga services iria wathiĩ thibitarĩ rĩ ũgũkora thibitarĩ nyingĩ itingĩragia thirikari thibitarĩ is not a profit making venture koguo thibitarĩ nyingĩ okorwo nĩ aruti a wĩra rĩ no kũrĩ mĩcara marĩhagwo no ndĩracokia dawa na ngari na ambulance icio na facility tarĩu ihinda rĩrĩ kwĩna magũre oxygen magũre mĩtũngi ĩyo andũ arĩa makĩrĩ na mũrimũ korwo terminal diseases ta cancer cukari mbekwa ingĩ maũndũ macio nĩ marĩaga mbeca nyingĩ mũno na ona rĩngĩ na rĩngĩ no ũgĩthiĩ ũigue waziri wa ũgima wa mwĩrĩ akiuga bado mbeca icio no nini na no ũgũthiĩ ũigue ona andũ kũrĩa gĩcagi-inĩ makiuga gũtirĩ na ndawa
tondu ndawa ringi mbeca cigathira koguo iroragwo itaragwo per item costing per item nigetha cumulative ikoneka atirĩ for example we kwanyu nĩ kũrĩ thibitarĩ ũkarorwo thibitarĩ ĩyo gĩcagi kĩu rĩ ĩrenda mbeca cigana mwaka ũgathiĩ wĩra ĩngĩ icio nĩ ndawa theri wacoka ningĩ ũgakĩrorwo staff finally ũkona mbeca icio nĩ ciaingĩha na at the moment no njuge tũtirĩ na thĩna gũkorwo thibitarĩ nĩcio iroya mbeca icio tondũ ona ũngĩgĩkorwo ũtakĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ ona mawĩra maya mangĩ ndũngĩhota gũkĩruta wacoka woka thĩinĩ wa infrastructure ĩrĩa niĩ ndĩ chairman nĩcokete koya mbeca nyingĩ ũhoro wa marĩa atĩrĩrĩ nĩngoretwo ona niĩ ngĩigua ndĩna gathĩna thĩinĩ wa infrastructure tondũ ũngĩthiĩ thaa ici mathĩna marĩa maingĩ nĩ ma barabara ona thibitarĩ ĩyo wakarĩ yage barabara rĩ ndiri ũndũ wĩkĩte tondũ mũndũ arĩ gĩkuo na urubaro kana kuona makonia aigĩrwo mũgongo atwarwo koguo no infrastructure nĩ ndarĩkirie kuona nĩ ikoragwo ĩna gathĩna kanini nĩ ikoragwo ĩna expenditure nene mũno ũngĩtara Mulika Mwizi na street lighting iria ciothe ciĩ Nakuru street lighting na Mulika Mwizi iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa Nakuru county nginya ta rĩu highway kũrĩa town umenye bill ĩyo yothe ĩrĩhagwo nĩ department ya infrastructure thĩinĩ wa roads transport and public works na thĩinĩ wa bill ya mweri ĩroka kĩndũ almost 20 million per month bill ya thitima peke yake kwĩ hĩndĩ twarehete thĩna mũno na gũgĩtwo kambuni ĩyo yekire audit ya energy consumption na kĩmap harĩa hothe he Mulika Mwizi nigetha mahote gwĩka audit mahote kuona mbeca ici cia bill irathiĩ igũrũ ũguo nĩkĩ ona twecirĩtie hihi andũ thĩinĩ wa kũrĩa gũkĩrĩ na icagi ũguo tweciragia nĩ matapaga thitima icio mageka atĩa koguo nĩ gwekirwo energy audit na ĩkĩoneka bill ĩyo ĩ igũrũ mũno na bill ĩrĩa yokire kũgeria gũcokia bill ĩyo thĩ hanini rĩ nĩ ku-adopt matawa maya ma LED tena matũmĩraga mangĩ marĩ ma sodium lighting kĩarĩ na kĩbaru kĩrutaga wĩra ta heater koguo nĩ kĩanyuaga mwaki mũingĩ mũno so bill ndĩnacoka thĩ tondũ nĩ kũracokire ningĩ kũrekĩrwo matawa mangĩ maingĩ na hau nĩho rĩambĩte kũrega gwĩkĩra matawa merũ tondũ auga bill nĩ ĩgĩthire igũrũ mũno koguo ũngĩrora thĩinĩ wa infrastructure mbeca iria hetwo niĩ ndĩ chairman ndĩranegenire tondũ maintenance ya matinga marĩa tũgũrĩte machinery cia thirikari maintenance peke yake iraheirwo kĩndũ milioni 10 no department ya requested around 48 million koguo ũrona yo nĩ deficit ya kĩndũ 38 million rĩu rĩ ũgũkora atĩrĩrĩ barabara bado no igũkorwo ciĩna thĩna na ndiũĩ nĩkĩ tũsuggestaga thĩinĩ wa budget tũgasuggest department ĩyo mbeca fulani gacoka ĩkarega kuoyo last time nonire nĩ twanagenete mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrĩa garage ya thirikari garage ũgakora matinga marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩ mabarari more than half more than 3/4 makomete kũu wakĩũria nĩkĩ ũgakĩigua kwĩna mathĩna maingĩ but the major problem is the allocation ya maintenance na maintenance ĩno rĩ ĩgagĩkorwo andũ arĩa maramaintain mangĩkorwo matarĩ qualified na mangĩkorwo matarĩ professional wega rĩ no gũthũkangia marĩthũkangagia mbeca ici so there is a no nginya gwĩkwo auditing njega nĩgetha kũrorwo wega nĩgetha ona mbeca iria ciarokĩtwo ikaruta tondũ nĩ ũgũthiĩ ũkore macini nene ya milioni 30 ĩkomete nĩ ũndũ wa kĩraci kana ĩkomete nĩ ũndũ wa pump nĩ ũndũ wa pombo na nyamũ ĩyo nĩ rĩu rĩ challenge icio nĩkĩo ũrona infrastructure no njuge nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩ hau ha assembly no ngĩhutie assembly no yoe tena mbeca nyingĩ tondũ no kuo mĩcara ya aruti a wĩra no kuo mĩcara ya MCA kiumaga koguo budget ya county assembly ĩkuaga mĩcara ya aruti a wĩra ĩgakua mĩcara ya nginya MCA ĩgakua mĩcara ya speaker na development iria ingĩ cirakĩenda ciĩkĩke kũu Gũtuĩka nĩ Kwarĩrĩ TV ririkana mũndũ wĩtwo Mwashimo Machembo arĩ mwarimũ no arie ndagĩka 45 ĩyo nĩ lesson ĩmwe wika mũndũ wĩtwo ndarĩ once a teacher ndone yuthire kana ũnjete ndone tũgĩcutikia igĩrĩ tu makĩndũ nĩ handũ kumonete youth culture gender and sport ndone tũgĩcutikia
2.8 peke yake 2.8 peke yake handu ni mwakuruhanirio handu moririe ciuria ithuĩ nĩtuonire mwaki na ngwĩciria 2. Ona nĩ kũgeria marageririe tondũ hĩndĩ ĩyo twahetwo mirioni 100 na thaa ici nĩndĩrona nĩ 2.8 no kĩrĩa kĩndũ gĩa bata na mheshimiwa nĩekũagree na niĩ nĩmekĩrĩte mbia nyingĩ kwa employment na no youth megwĩka atĩa tondũ research ĩrĩa yumĩte hĩndĩ ĩrĩa gavana thirikari ĩyo yaingĩrire rĩ yatuĩkire andũ arĩa aingĩ marandĩkwo arĩa meho wĩra nĩ kũinũka marainũka no report yaugire rĩu gũkĩandĩkanwo nĩ kaunti ũkandĩkwo mbeũ njĩthĩ nĩgetha maserve duration nene koguo ĩno nĩ youth as a department no wathiĩ kwandĩkana nĩndonire marekĩrire interest nyingĩ hau na youth ingĩ no ĩmatirĩ tu o haha sport ingĩkahihire rĩ kĩndũ gĩgwĩtwo argument ta mũndũ ta mũtumia wa macamba rĩ ĩta cũcũ wa kũndũ gũkũ tondũ ndũrĩ na nakuo ũguo thĩiniĩ rĩ ndĩrona mũhetwo mirioni 647 turuma 2.5 nĩguo tũcitue tu mirioni 6.5 development nĩ ya ici nĩcio tũhetwo icio ndĩrenda gũciĩka rĩrĩ toto ciacio njoke kũgayanĩrie kwĩna youth oho kwĩna department ya culture hena department ya gender hena department ya sport na hena social services na department nĩ director department nĩ director nĩ ũkũna hita gĩcunjĩ kĩrĩa gĩcoka harĩa mwarĩ mirioni 100 nĩ gũcoka ho tondũ wa rĩrĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩ youth as a department rĩ youth rĩ mostly ĩndiragwo nayo ndiũĩ kana nĩ ndĩrahĩtia mheshimiwa nĩ national government ndĩrĩ yoka county fully as a department youth koguo vote head ĩno mũno rĩ ĩkoragwo mwena mũno wa culture na maũndũ marĩa mangĩ tondũ bill ĩyo ngwĩciria ndĩrĩ yoka county ĩkahũtũka as a youth ĩgabandwo na nĩkuonaga nĩ ĩrĩmaga gwĩka atĩa no rĩu tũgacokia ngatho tondũ nĩmatwĩkĩrire mbia kũrĩ youth ya agriculture marora agriculture kũrĩ ona mbia kũrĩ kũu twoka kwa employment kũrĩ youth mareka nĩ marekĩrire mbia cia hebia marekĩrire cia trade andũ aya nini aya mareka biashara nini seed capital na mostly youth nĩ matake advantage tutikarore oka department karekeika turore kungĩ guothe na nĩkorwo nĩ budget ĩno ira nĩ tũrami support le mũno tondũ nĩ tũronire nĩ ahutia area iria nyingĩ tũrarĩraga tukauga youth to kũhũra mũbira youth to gũthiĩ motorbike ena maũndũ maingĩ areka na department icio ciothe nĩ macihĩte tarĩu matwara mbia kũrĩa mareta nouga namba 2 nĩ county assembly most of the people arĩa mandĩkĩtwo kũu board right twĩna youth aingĩ mũno assembly na youth aingĩ mũno na no mĩcara kũu wathiĩ mwena wa health thaa ici nĩ njũĩ kũrĩ youth aingĩ mũno marandĩkithio Kenya ICT department nĩ ũgũkora mostly ona budget ĩno ĩigana ũũ iracoka kũrĩa rĩu youth matikarore tu o harĩa tu na no ngũteithĩrĩrie oguo uga nĩguo ũngĩrora harĩ indo igĩrĩ citarĩ ciaingĩra thĩinĩ wa county government na njĩra njega youth ministry ya youth completely torĩa national government ikoragwo na PWDs people living with disability bado party nene ĩrĩ rungu rwa national government. Secondly ũngĩrora thĩinĩ wa employment kana mawĩra marĩa meho ndakena tondũ mũthuri gwĩtwo Dan nĩ arakiuga na ndĩmwĩte mwanake kwĩna nginya ũhoro wa internship atĩ anake arĩa mararĩkia university rĩ county nĩ ĩrĩ providaga internship nĩgetha magĩe na experience andũ mena degree andũ mena diploma na andũ mena certificate na kaũndũ gaka nĩ kĩega onokorwo no karege ũhoro wa youth is a national issue county no ĩremwo kũhandũ county ndĩrĩ na capacity mũno kũhandũ ona gũtuĩka nĩ kwagĩrĩirwo kuoneka deliberate effort ya kũng'eng'ana na no njuge ona thirikari ĩno ya Kinyanjui nĩ ĩrageria tondũ of that again thĩinĩ wa ward allocation MCA nĩ ararehe nĩ aretĩkĩrio abajetire tubeca tuigana ona tũrathiĩ towards the youth ona gũtuĩka nĩ tũrathiĩ rĩngĩ tũkanegena
ndondo wa ndeto yo gukorwo determination ya prices ya empowerment iyo ugakora ni rathi karethina ati ni ndi mwecimu ari dinamenya indo icio igithie kugurwo ciagurwo na mbeca cigana ikaga atiri participation yo ria tukiurania thoko ya kindu kinare ni tunengere yuthi mathimere kana magifuatwo kana maginyitwo guoko mathima mabako nigetha mbeca icio ciaroketirwo yuthi ri tondu nginya ward ni tukiaroketete mbeca cia yuthi ri bado irathio kwi yuthi iyo cigutumika efficiently atia ugakorwo mbeca nyingi bado ni ciaroketirwo no itirakinyira muyuthi na njira njega iratigwo ni kindu kiagurwo ni kiragurwo kina goro muno na tukanagera muno tondu uhoro ucio ti mwega teminitani hau go na neguria mundu gwitwo ndanikiuria o kihano ta kiu hihi ni ukora tarere indo iria turaheo ni county ta inage agoro muno tukagurira munyonyi wa mwana umaga ciringi 15 hau haito tukirehwo ni county uginya kindu gihe muyuthi ri ugakinya na ciringi 15 ehi ni ukora ta indo irambata gukira uria ciagirira gukorwo ugakorwo hatuteithie muyuthi ri turateithia uri hetwo tenda gukira uria turateithia muyuthi leo bwana Wainaina iyo ni iri imwe ingirakaria mundu na ni gukuti jugi atiri tari for example kifi iria muyuthi athiaga akegurira 100 county iragura na 250 warora ndeto yo karibu atiriri this is new dutagi uyu new it's not acceptable agikoro nduthi imwe agikoro 250 ciagirwo kugura nduthi ithatu actually tondu wakigura na banki nduthi ithatu kugwe agikoro iragura nduthi imwe na ciagirwo kugura nduthi ithatu ukona mbeca ici ni cia tumika na njira njuru ni ciathia goro muno onogoro mundu uri uhetwo tenda ni agirwo gukora na profit that's point number 1 number 2 agikoro ni yuthi ni tuge ni yuthi ajoro gikundi kia njoroi kai matangirengerwo mbeca icio maheo kambuni tario maheo kambuni mathima gure kivikivi icio kana maandike proposal nigetha magure riu uri ni ndina thina naguo muno nginya centralization ni ati nginya mbeca iria ciakoragwo kuo tukauga atiri tender 10% ni ya PWD 20% ni ya youth na the women today need rona taginya our world project shirahe youth na jirio and no corner it is not open it is not open in the way ehana tari policy iyo ndungikara the ukurute policy uya tiriri youth 30% youth ni marahiro 10% ngania ni arahiro 7% ni rathire na ngania that crowd of darkness duma iyo ni tukiariria na ati uhoro wa gutinda tukithaithana muno ona gavana ni agirirwo ni ona tha ici ngimwona no ngumwira hau ati okaga centralization ndukaga wega na 30% 20% ya youth 20% ya PWD na 10% ya tumia undu ucio nduraingira well marked ati jende no guthiugo na nikio ndu icio irari agoro tondu aria maheo ri matiri actually thieta beje sana dai rafatana yuthia cio. Thank you very much for Quality TV gona ndagika ni cini kiriri kwini tutige ndagika mwaci hiketa igire mundu wetu producer ni gutugerera ndagika cigano na ndagika 5 kana 10 ngira tukoro tukiinikiriria gwire twina mundu gwitwo mwalimu na mwalimu ni mwalimu once a teacher always a teacher mwalimu mundu gwitwo Dani kana mathare ke kunyitania ciuria ci hamwe nyitania ciuria ci hamwe ciuria cia karere ndona kamwe na muthako muno mwana ta yuthi na gutuikaga kianjiriria kinini gwaci ndugu ndio ni mwareheirwo the new CEO CC the new the CC how the CC wa kindu gwitwo mbeu njithi unduire na mithako eta kiru hau twajiriria ni ukora tari kionereria kana tari bica njiganu ya mbeu njithi ni guka on board leke goire wa mbere ithui tutie turetekania na appointment hiyo na mheshimiwa haha to nimekuona na MC aria angi ni akumera youth yake ni jeshi tige tondu wa mbere ni turenda kindu gitagwo credibility ya mundu uria turareherwo na transparency ingitwa gutarira twambiririe na mundu wetagwo Harimba Baba wari very rude na twatwara petition ni njokagia ngatho ni MCA atwikire rude kurio makiria tukero
ogi au ima sisi ule waikatirwo wa farari tukidampero rusi engineer agioka pressure ikingi hakire mwaka inyuka twaikara kwi mwaka na tukiheo ule warugamagira ri etagwo kiuna kiuna ri aingatirwo finance ni kule mone ni wira riu nona ule twathi kuma riu kiuna ri twarutirwo mundu o kule uraritaya department ino ni renda mundu witagwo youthful person na ndio wega tondu thaici ni appointment irekirwo ndithiete ki county assembly thiru tugutwara petition itu tumere tutikahutukirio CCM ucio twetherwo mundu youthful in that department mundu ukurehe youth hakuhi na mundu ukurehe witikira wikara na mbeu njithi makareta kwirana atiriri hatu wiko tondu wakora thina ucio wothe uraigwa mwecimu akiuga uhoro wa nduthi icio corona na MCA ni metirwo powered ni CEO ucio kana procurement ri mamwire turenda kugura nduthi gwaku njui sheria ya mbere ya procurement mamba gwika market value ya kindu kiu giguka na mbia cigana igatarirwo gikuma mbia cigana VAT na profit na hele etagirwo gukira na still ona wona eno eguritwo 250 muthenya umwe hari andu mabathi goti muthenya umwe wa mithenya ona kone miaka 10 kana igana ni tondu wa ria mekire ku inflate bei gutwara iguru kugo turenda mundu uguka ni youth friendly ta mwezi mwagika gwake unduri ndangikondu matetikanirie na andu acio tondu agoka mere ni nyumba njirire etu mwezi mwa kiu ni kindu important muno turenda mundu to ucio ninge he biri twatwarire mwezi mwa to department yo no turenda ma support yo tondu all the room atekira go support you twamendekire 2018 kababa inuka twano motive no rea youth mena tukiona kindu kia mbere ni youth ndogiya makoge hamwe na biri yo itu ni very simple negutumira mwezi mwa inbox ya mimi twogire atiriri o sub county kwicagura no ri thaici ru ngari kia githurano gia 22 ri tukiriki ugo tugathie githurano kia leaders ya youth o sub county tugakona umwe representative wetu okanige sub county tugacagura per ward leadership ya andu acio ndio gone ndondori kwa mwezimua tuna youth representative andu 11 twacagura ri magakoragwo meanda CCM wa youth na CCM wa youth na youth yari meanda governor uria we riu agikondo go ni motorbike ri kuri mundu ngiramwire gwakwa ndukagure motorbike ta kwa mwezimua riu au gwitu ri twandaga ndania ni turenda kindu gikwa divari okay indo ici turahanda nona magiragurire indo tofauti per ward tondu ndia gwitu rare ri ndihianaine na ndunduri na ndihianaine na minigai guku turi nona riu video yari very simple tuona thina uria twari naguo reke youth magaikara thi na CCM makerana kiria marenda ogone muheshimiwa ogone na leadership teo yake ya ward ya youth no cio wa ward ya cagura no ni agucagura village level koguo na mo youth cio mareciria manera village level eika akona muheshimiwa akamura tu decide rio ona ake agithi hara iguru kuri wa sub county ri akoga tu discuss rio magaikara thi ri county ni yahotha kurani koguo wayo uriugaga atiriri oko ni 30% ino ri muheshimiwa ni kuhota kumifuatirira wega na to 30% ino ni tukuona tare muheshimiwa ni ukwira youth icio ukihe youth wira okuhe youth wira bia ni igana mena bia ni twendaga tuikare na othi tukamenya atiriri kindu giki tumirandi ino mweshimwa kirika na ifumisi nduri hawo cash kuko no ngiyo rero ngoya account yaku KCB MCA mahutukie bili kure yakuga atiriri muyuthi uyu angiona tendari directly fegi iri ari no imufaina arute wira wake ona LPU tondu bia ici no nginya iregera ifumisi ri cikoka itire nona youth igire bekota ku grow in this department na 30% na nikiorona twina thina mwingi ni twa propose te ningi every department minister akorona desk yake ya youth governor leo ngine nekira no twathubuka gututioni to minister general iraga youth yo atiriri tureka gwiko 30% ri ugopokerethera youth twina indo ici kinania kinanekira
nä 30%. Tondå minister nä agä kuma na 30% yake nä road nä kå kwä na 30%. nä ho waigua mwecimu uga atä rä matihotaga gå buatä rä ra mamenye nyamå ä no rä ä hetwo na ndå gecirie atä 30% nä gå ka ngoo nä ndå ndå ri ä heo må ndå warare agä irwo gwetha å yuthi waku wa ndå ndå ri nä getha empower na teithie yuthi arä angä na women arä a mekå na PWD. Thank you very much. Ndona ina ndagika ithathatå tu na ndoni no ni producer akijera gå kwanjire tanyo ndagika ithano ni cinikirire no ni ngwenda ni tucokie kiuria giki na second citanginyiha 10 kiuria kia kindu giki ndona mbeca cia korwo gwitwo Nakuru municipality ni cikiritwo na Naivasha municipality kwihingo njira kuigua gavana ekorwo gwitwo Moro aki upgrade itura ria korwo gwitwo Moro kana town ya Moro gutuika municipality ndinengererwo mbeca na ino ni arari budget ya mwisho hau na hothe etari gazetted no ira gwikirirwo mbeca tondu riu municipality ya Naivasha na Moro ni gwikwa that was a proposal ndiri ratuika affected etari affected legally no ikiage mbeca hihi ciguke yaroketirwo no ukire mbeca thiini wa budget cigutumika tondu mbeca ikirio itari pronounced ati ciathi Moro municipality kana ciathi Gilgil municipality no cio kwa cia guteithiriria town icio through the budget without a specific vote head. Kiuria giki kia mwisho ni riri hihi kuna tagava rari maundu matari kuo horo wa Moro ndinaona haha horo ngithivira MCA gya kiuga ati anga kundu gwathirwo Moro kiuga ngarigira milioni cigana nga milioni pote cia berethera mwangana ki no guku maciri ground gutire aracokereria MCA mwenzake ramwe atiriri tutirutaga wira na vapo turutaga wira na generally no ngorwo nduyu mundu no akiuga ni personally ni nyonete governor ni arutite wira na kuga ni arutite wira ti kuga ndungiaria gukwacwa hari orona hatari hega andu meciragia ati cheki ndakwira chati ino ina gikoni ndakuma ati twitanie okorera gikoga kwira hau ina giko no ndinauga nimenete ndikumenete natuge generally governor no akirutite wira ona gutuika ukiria tha ya stock debate na tugi atiriri korone ninge ugiro na korone ninge onire na mahithia maria makiro gwenda kuga atiriri di kuona governor ta hano ugo ati araria maundu matari ku ni aramenya uria arauga itondu ndagikiuga undu atarakimenya na ogo ta thibitari turaiguaga mwena wa Kristo South kaigua kuria kungi no uria mundu aragucia muringiti na gwake na andu makigucaniria ri tigia ukarania ona itha wa mundu ri kimwana ni kiugaga we ndunyendete tondu ni uraguririe uyu kiratura urarega kuguria no mutingigurirwo ciothe hamwe koguo as per now tutingimujaji na statement ya MC umwe. Thank you. Ndani na hadi kana ndira tushokie na tutirihe na omuri second ona ngwendaga tuiria atiri tondu tocura ugaga ni kwera ni obia agriculture mahetwo biashara mahetwo biashara mahetwo riri 5.9 eno 1.3 billion na araugire kwera ni 40 million na 50 million 90 million ili tikiri hapo hau na munene uga ne uga uke ne kindu gigwe ana okay nduga batika igiririe siasa ho ati mauge mundu gwitwo ndakwira kuri andu maraikia mateke ma mwisho na matika kwe na ari angi nduga iko maheto 1.something billion ile nona ne kindu gigwikwo ati no ngirikiriria kuga atiriri kindu kiria gia bata hari budget ino riu ino indicators hihi ni ukuona ndira tuinokereria na riri hihi ni ukuona ta budget ino ta igukorwo ori okirikana twina 139% ya goroto kia accomplish na mieri menini muno less than a year kiria kingi kuri kindu kihuthuri ni procurement riu atiga itheru tondu ria ngiinuka ona procurement ucio ni arigania office aikare we ugu MCA no urathukirio ritwa ground taru no na guo kuraguriwo 250 masheku no urahuru ti governor na ndoyo le ciragurirwo masheku ndoyo cienire no ground youth maragate masheku aratuguri ona gwitu no gwitura no mundu ni mugitani ni aramenya ati haria thina uri no gikaimithia irio icio ni thina no icimagirwo committee ile aya ni county assembly either in the whole house ni mete procurement hau mamwe ya tatu ile 139 ino witikika na MCA ndirake nile muno araugire atiriri
andu ni maya andu to ni gwikaine mbia ni guka marutage we process cia mbiririe na ihenya cia advertisement 139 ni yothe ni ikiru matigekire interest cia kuga ati turenda kwamba mweno ni gukuri ko eni no ngithie through 139 no by latest tungiuga January wiro wako wambiririe haha riu ona ni wokoba tugithi campaign governor egukorwo mwena wake safe na MC akorwo safe no mangithie makomere nyingi budget ino ri mariganirwo na procurement iyo ri woka gucenjie. Thank you very much. Ugo iri andu garingera tukoro tukirikiri reke njuge ngeithie yuthi yothe aria turenderea kumarutira wira he mundu ngujirite ngugeithia tagwo Ndabaro wa Gathoni kuma Biston no ndagirika na ningumwite ningugeithia ndagirika na andu othe arare kumucie ni mageithio othe na tuendelee kuhoera bururi no tukwendera kunyitana ogoro ni siasa ici wauga wa cia kure iguru citu tuthondeke cia county tondu citu teithagia kure iguru ri ukoya niwe no gukuthi tumenye MC ule twena negereire gavana ule twena MP ni agereire tutigataho ni siasa cia iguru turiganirwo guku gwitu. Thank you very much. Mheshimiwa ni thagi muno shake wa mbere kwenda ukiruta rambi ciakwa ndu andu acio marakuire haha Bahati na andu etagwo hudi na Joyce Ivango ni gituthumbũrĩte na ngiuge enforcement macibu na nginya thirikari ya county rimwe ni maratũhĩngĩca na tũrahĩngĩca na tondũ license icio iraheanwo matirainvolve stakeholders matirainvolve andũ arĩa athuri a itũra na rĩngĩ ũkaigua chifu na MCA mainvolve kũmenya nĩ mbaĩ irĩkũ ciagĩrĩirwo kũheo tondũ andũ maraheo license ya mbaa kanjia kwendia indo ingĩ kũringana na koguo area nĩ kwenda gũkĩrorwo mũno njoke ngicokie ngatho njuge nĩ thengiũ kũrĩ andũ othe athuri nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũikara mwĩna mwĩhoko nani na gũikara mũnyitĩrĩire niĩ ngaruta wĩra nginya ndagĩka ya mũico hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩgatangathwo tondũ mwakĩheire wĩra nginya mweri wenana wa mwaka ũyũ ũngĩ na nĩ ngenete tondũ nĩ mwĩrutagĩra ndũndũri waru na mboga na kĩcio rĩu nĩ hĩndĩ ikũrĩte na andũ othe a rũgongo kũrĩa rũgongo ndũndũri gũkũ kĩanda mwena wa Wanyororo mwena wa Tabuga Ngai wa mwega mũrathime na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra. Thank you very much. Muthenya wa Friday twina MCA neighboring ndigwa we no nyitanĩtie county ya Nakuru na Nyandarua nĩ tugakorwo twina mũndũ gwĩtwo MCA wa kũndũ gwĩtwo Nyandarua wa Ngarĩ wa Methu nĩwe majority chief whip wa county ya Nyandarua tugakorwo tukiarĩrĩria hinya wa nominated MCA mena mũndũ gwĩtwo Isabella Makori manjĩrĩ atĩrĩrĩ nominated yaheirwo gaturwa ga chief whip atĩa nominated Ekuru mageri na ikuru kwara bila na Isabella atĩrĩ atĩrĩrĩ makinyangĩirwo iratũha nĩ arĩa athure icio tugakorwo tukĩrwo mũthenya wa Friday thaa 2 nginya thaa 3 na maũndũ mangĩ maingĩ makĩrũgĩrĩtwo ũtongoria wa kĩrũgĩrĩtwo thirikari cia matũra oro ũndũ ũmwe na thirikari nene nĩ ndacokia ngatho ingĩkĩria haha rĩ nona nĩ kwajia gũcomoko ingĩkĩria haha ũguo nĩ haro nake mũndũ gwĩtwo Mũigai wa Mũhĩa maingĩ haha na mũthuri gwĩtwo Mwarimũ Tijo Ngure agĩkorwo arĩ mwarimũ nĩ ũmũĩ arĩ provincial inspector wa gĩthomo thĩinĩ wa Rift Valley na mũndũ mararĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũndũire ndio ciĩko matigana cio makĩrunga na nĩ ngambeka kunde mainda cokia ngatho we wagerera kũrũ gwĩtwo Facebook page mũndũ gwĩtwo John G wa Bagaria wĩ kũrũ gwĩtwo na ikũrũ ndacokia ngatho na arĩa othe magerera kĩndũ gĩtwo rĩrĩ rwa Facebook na arĩa magerera 0706776833 nĩ ngatho nginyagia na hau mũthenya wa rũciũ tindia wega na roromia gũkumia.
kuma kihumo kia maundu mothe mega Naikuru County, mwago maita mwago, rwimbo back to back. Eno ni Riri TV, thie na mbere na kwirorera Riri TV. Riri TV, oyo ni Riri wito. Are you a budding and talented artist who is hungry for quality services in audio and video production? Look no further. Yarida Media is here for you. We have a leading team of talented audio and video producers who will bring your creativity to a reality. From Rostam to Rich Mavoko, Mimi Mars, Goodluck Gosbert, Willie Oeba, Sally Wisdom, and more. Our client list is endless. Book your session today on 0706 582 665 or 0728 004 593. Yarida Media, where quality meets perfection. No hĩndĩ ĩrĩa tuokire gũkuona itheri ndũĩ magĩthirio hĩndĩ ĩrĩa ithe atwarĩte memory na atarĩ kĩndũ mwana ũcio akĩrĩra aikarĩire harĩa kwĩitũrũra maithori kĩeha kĩa ngoro ruo rukoretwo rũgĩgũthumbũra thikũ kiumia mĩeri ona kana mĩaka